Gĩkundi gĩa Ciigana nĩ Ciigana kuma Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na arĩa mambĩrĩirie mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa cai guothe bũrũri-inĩ rĩu nĩmaigithĩtie ũrĩmi wa kahũa nĩguo gũtigĩrĩra onake mũrĩmi wa kahũa nĩekĩra mbeca mũhuko ta mũrĩmi wa macani magĩtongorio nĩ mwandĩki wa matinga mothe 69 marĩa marĩ rungu rwa KTDA gũkũ bũrũri-inĩ wa Kiri Patrick Ngũnjiri. Nĩ mũtaratara ũrakuruhania ataaramu a kahũa nĩguo gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩakundio kĩrĩra kĩna ũmenyo mũithĩranu na ũyũ nĩ Dr. Bernard Gĩcimo. Kahũa gũkũ Othaya nĩ ĩthiĩte thĩ mũno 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 tondũ tũrĩ kiro twarĩ na kiro 1.7 million koguo ĩyo nĩ decline nene mũno no rĩrĩa arĩmi marĩ na kahũa kaingĩ mũno kiro icio ndauga milioni 19 nĩ twarĩ na ũtongoria mũru na andũ matiarĩhirwo kahũa arĩmi matiarĩhirwo kahũa koguo makiunwo moko na nĩ heanaga example ya my own father the late Benjamin mwaka ũcio atuĩte kahũa kiro 12,000. Njĩra ĩrĩa yarĩirwo nĩ ya gũcagũra arĩmi 100 kuma Othaya arĩa mĩgũnda yao ĩkũhũthĩrwo ta kĩgeri kĩa ũgĩ kũrĩ arĩmi arĩa angĩ. Nĩ rĩthugunda rĩiyũkĩtio na ũkengu wa ithithi nĩ arĩmi kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Othaya. Tũngĩhota kwendia kahũa kau na mbei ta ĩrĩa ĩrĩ kuo currently ya ciringi 100 rĩ, nĩwona nĩ ũgũkorwo na kĩndũ 1.2 billion thĩinĩ wa Othaya, ira circulate thĩinĩ wa Othaya. Twĩ ta arĩmi ta Othaya nĩ tũrakĩgeretie hanini, ndona kĩndũ ta production nĩ ĩgũthiĩ igũrũ, na production yagĩthiĩ igũrũ rĩ, noguo mbeca igũkĩingĩha. Kwa ihinda rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũraruta tani 35,000 cia kahũa ũndũ ũrĩa nĩ maithori kuona mĩaka ya 1987 88 Kenya yarutaga kiro 128,000 ũndũ ũrĩa ũtũcoketie thutha nginyanagia namba 5 gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Ethiopia na Uganda, Ivory Coast na Tanzania cikĩonania ũhotani kũrĩa Ethiopia ũmũthĩ ũyũ ĩrakinyia tani 400,000 cia kahũa oro mwaka. Nĩkĩo project ĩno twamĩta 1 million plus per household, coffee 1 million plus per household. After quality nĩ marenda kĩndũ gĩtagwo quantity. Ngĩribotera Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a.